Uria wari minista wa kigina kwa ihinda ria miaka 7 thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta Henry Rotich, uria wari murugamiriri munene wa ruhonge rwa ukuria wa county iria ire rugongo rwa Kerio Valley David Kimwarer ni gatagati ka maabitha kenda a ngathi ya iguru aria mathitangitwo ni thirikari iguru ria uheani wa kandarathi na njira cia ngungo wakina wa demu cia Arror na Kimwarer county-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Ciira uyu wambĩrĩirie guthikĩrĩrio miaka 3 mĩhetũku no gũkinyiria riu no mũira umwe tu uheanĩte ũira wake rĩrĩ mũhuhu wa matanya ma gũthoga ciira uyu ũkĩyumĩria. We have prosecuted cases before, but I must say this with a very heavy heart. This is a difficult brief, not because of its complexity, but the dynamics that come with it. Wabici ya DPP rauga Aira aya marahenererio kurega guthie na mbere na uira wao niguo ciira uyu ukobofane na uteyanĩrio rĩrĩ makiria ma bilioni 27 na milioni 700 iria ni mbeca cia muingi itiramenyeka uria ciahuthikire. Was precisely the reason why when we made our application yesterday we sought summons as against all remaining witnesses. Because the pattern that is emerging is not only disturbing but can shock the conscience of a reasonable prosecutor. The ODPP has already expressed to you, Your Honor, about the witness tampering and witness reluctance that has come in on a massive scale. And I don't want to go any further. In view of what we have said, we want to assure you, Your Honor, that problem is going to be dealt with by way of the relevant correct applications formally to be filed before this court. Ndogamano nĩ yumĩrĩtie igoti-inĩ mawakiri a Henry Rotich makinyũrũria mĩario ya thitangani na kuga igoti gũtitwaragwo mũhuhu na ndeto cia nginyanĩrio ĩndĩ nĩ ũira mũrũmu na ũguo magĩrĩirwo nĩ gũtengemania ũira wao kuonania Aira nĩ mathingĩrĩirio kwĩyeheria ũndũ ũrĩa jaji ũrĩa ũrathikĩrĩria ciira ũyũ Lawrence Mugambi etĩkanĩirie naguo. Is interference with witnesses. This is not a matter to come and make statements from the bar. You need evidence. They should have tabled before you affidavit evidence on these interferences. And interfering with a witness is a criminal offense. Subverting the course of justice is a criminal offense. All these are prosecutors. Why are they not prosecuting those who are interfering? On the other issues raised of witness interference, I concur with the defense submission that this is a matter of fact, and the prosecution should substantiate those allegations by filing appropriate applications before the court instead of sensationalizing the matters. Muira umwe nowe utemanĩtie uira wake igoti-inĩ na arĩ karani KVDA kuria David Kimwarer arĩ mũrũgamĩrĩri munene. Muira uria wari amũrũmĩrĩre Morris Juma nĩ arĩkĩtie gũkua nake muira namba 28 uria ararĩ aheana uira wake muthenya wa ira arerire igoti nĩ arenda ihinda rĩa kwĩririkania ndũmĩrĩri iria andĩkithirie na igoti rĩramwĩtĩkĩria kwaga kuheana uira wake kinya eharĩrie. Clearly, looking at the witness, he looks tensed, and in my view, I would not consider him not to be in a calm state of mind to testify today. Mũcirithania ti Lawrence Mugambi oritie mwena wa thitango na thitangani kuya ciira uyu na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire nĩguo kĩhoto kĩonekane ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ngiribotera Arror TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.